Atwarithia bodaboda mwena wa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu marokire gũtũngwo nĩ kĩeha na kĩmako kĩnene thutha wa kũhithũkio kwa mwĩrĩ wa ũmwe wao oragĩtwo na gateo barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, na nduthi yake gateo mita nini kuma harĩa mwĩrĩ wake ũgũtetwo. Nduthi nĩ kũrutanĩtio tondũ plagi nĩ comoretwo na plagi nĩ ĩtũmaga nduthi ĩthiĩ, kũmaanisha nĩ ta nduthi nĩ ta hararĩ na ngucanio ĩrarĩ ho gatagatĩ ka mũndũ na mwene nduthi na rĩngĩ andũ arĩa mararĩ nao, tondũ plagi nĩ ĩracomoretwo, kũmaanisha nduthi ĩyo ndĩngĩraumire harĩa ĩrarĩ, na mũndũ ũcio ukuĩte mita nini mkira wa bara. Pata kijana wetu mmoja ameuawa, lakini bado hatujajua kiini cha kifo chake. Tunangoja maafisa wa polisi waje wafanye uchunguzi ndio watueleze kiini cha kifo chake. Kũringana na atwarithia ya bodaboda maugĩte makoretwo magĩikarana hau hĩndĩ ciothe nduma yaingĩra kuona ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmanyamaria nĩ mongererekete na njĩra nene. Macharĩ na ũteithio marona kuma kũrĩ maabithaa borithi ona thengia wao gũkorwo mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri nyingĩ ciĩgiĩ kũnyamario gũkũ. Guoko kũihũire thakame, arabu kwĩna ihiga rĩ hau, na kũringana na ũrĩa akomete tũreciria no ngaringĩtwo mũtwe. Ihiga rĩu no ngari mũringĩte mũtwe. Bili letu ni waongeze usalama, na usalama eneo la Limuru imezoroteka sana. Tunaomba waongeze usalama nyakati za usiku, wakati ambapo kunao watu wa bodaboda ambao labda umepata mteja amekuita, ama wakati unarudi nyumbani unapatana na mteja. So usalama, watu ambao tunawabeba si watu tunawajua ama wengine tunawaelewa. Mwĩrĩ wa mũtwarithia ũyũ wa bodaboda ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Tigoni nĩguo maabithaa borithi meranĩire kwambĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.